DJ, ora ti dico mau. Niko kole to gitarĩria ũhoro wa Jose. Na gũtaragĩria andũ ame online. Na ngũmera na Jose wa Bidanino. Na Jose wa Bidanino ũrĩa mũkũigua rwĩmbo rwake rĩu. Na nĩwe tũrete kũingĩria. Gake rwĩmbo rũu. Ina rwĩmbo nĩ rũrũ. Kahora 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 kahora. Kahora. Kare ko e on hani e ka hora hai me baba to ndira haru baba to ndira haru Ndakaire Jehova nĩguo tũrathiĩ tũthiĩte naruo tũrĩkinya nginya harĩa he mũtungatĩri amũkĩre Jose ithuĩ tiguo wega nĩgetha hakorwo he hega tondũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai tũrathiĩ o kahora o kahora o kahora o kahora igongona rĩa kĩrathimo augai ameni tũhe rwĩmbo mũndũ wa Ngai nĩ rwathiĩ kahora mũno hau nĩ hega What?
uguo turugamite ro uguo gwenda tuhoe nigetha twambiririe ithe tiguoi andu kamatekwenda kuhoya ni mukwenda tuhoe tuhoe na tondu ringi mundu wothe wi guko no age kanya ga kwaria haha ngukuhe ndagika imwe uria ungenda kuhoya ni undu wa Joseli ugwete ho ithe tiguo tondu kiugo giaku kimwe no kimutware haraihu twacoka twarikie kuhoya ndagika imwe mutungatiri Kimari niwe gutuhingurira na mahoya acoke amukire Joseph no amuonie ha guikarira no amuhe gite haria na itukuona hagerire githe tiguoi kwe muthenya ona utuko umenya wega amaitho maku ni mambaraga uri umenya mana ndingihota wega waku mwathani no nenda kuhoya tumage wende mbona nuge tumureka gaku tu ogwete kiugo kimwe ni undu wa Jose ni undu wa igogona riri ni undu wa uini wake ni undu wa iheo ciake na Ngai wa muoyo ni agukurathima neke keyboard tuhorere piu thini wa ritwa ria Jesu hoere nginya igogona riri thini wa ritwa ria Jesu iheo cia Jose ciambararie na iguru kiria giothe kuheo ni andu aria othe meguku na aria meguka kirathimithie thini wa ritwa ria Jesu na nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega nie ni njui Ngai ni ekaga maundu athaithwo ni ciana ciake ni njui ni ekaga undu uria andu matangiciria no wikike na undu ucio uhuthikaga kugerera tunu-ini twitu uguo urahoya ni kirathimo ciugo icio uragweta mbere ya Ngai ni kirathimo kinene na ni ikuhatura na ni guteithia Jose handu hanene kuma riu guthie na mbere thini wa ritwa ria Jesu